Mwaki ucio uria urambiririe thaa 2 cia utuku nduri uramenyeka kihumo kiaguo, no kurerwo uraumanire na thina wa thitima. Tulisikia nduru kuchomoka nje, tukapata moto umeshashika nyumba mbili, tukajaribu kusima lakini moto ulisidi na ulikuwa unasambaa sana kwa spidi ya juu. Gutire mundu urahotire kuhonokia kindu na thima mwaki ni marashereirwo gukinya. Niturateire indo nyingi muno, indo cia mbeca nyingi muno, ona nguo cia gwikira tutire, ona ciana citu itinathie cukuru muthenya wa umuthi, ni tondu citiuma na nguo cia gwikira na uniform na mabuku marahwereire nyumba. No turie thima mwaki iria ciukaga cigakoragwo cina ihenya tondu kondi ni rokire ona ihenya tutingirahereirwo ni nyumba icio ciothe. Gutire andu maragurarire hindi ya mutino ucio. Tutire na casualty ona imwe kiria kiraheire ni indo na kwoguo ni turoria thirikari na andu well wishers na nginya andu aitura riri ni turakena ni tondu uria manyitite andu aya nguo ici murona mena cio nyingi ni cia kuheo na riu matire na handu ha gukoma, matire na mirigiti, matire na irio na matire na ki, na ni andu marenda gukorwo magiteithio tondu income yao eri othi. Aria mahutitio ni mutino ucio ni mahoete thirikari ya county uteithio. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Jerry wa Kimani.